Mũthuuri Rigathĩ Gachagua kũrio atacoki ikinya rĩa gwethana na maitũ wa bũrũri Mangĩ na Kenyatta nĩguo ahoe mũhera. Athuri arĩa nĩ agongoni rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ nĩ matarĩirie ũrĩa abataire nĩguo ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Mwagĩrĩirwo nĩ mwe magũrũ o kũrĩa mũkamũkora muonanie kwĩnyihia kwanyu nĩgetha arute kanua gake ka kũmũrekera, no ti kwaria na kũu nja atĩ nĩ twahoya. Aca gũkũringana na mũtugo witũ wa Gĩkũyũ kũrutironania kwĩna itĩo iria ciagĩrĩire. Mũrugi wa Kĩmari nĩ atarĩria atĩ mũndũ nĩguo ahoe ũrekeri-inĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ abataire gũtwara mbũri ya horohio hamwe na kĩhembe kĩa ũkĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ahĩtĩirie nĩheo ũrekeri. Rũrĩrĩ-inĩ rwa Gĩkũyũ rũrĩa rũtongoragio nĩ athuri, to mũthuri nĩwe kĩongo, nĩ athiaga agakomera ndaro agacira na Ngai, na angĩcokera one he handũ agũire kana akĩhĩtia, mũndũ ũrĩa angĩkorwo ahĩtĩirie nĩ athiaga kũmũhoya ũrekeri na ti gũcũnga mũhera, tondũ gũcũnga mũhera nĩ gũcokia ngatho. Njĩra ya kũhoya ũrekeri, Mũgĩkũyũ oyaga thenge na akoya kĩhembe kĩa ũkĩ agakora mũthuri ũrĩa ahĩtĩirie. Ririkana mũtumia ndangĩka ũguo, wa mbere mũtumia ndangĩtwarĩrwo mbũri na ndangĩtwara mbũri. Koguo angĩkorwo nĩ mũtumia wahĩtĩirie ũrĩa ũngĩ, mũthuri wake nĩwe ũrutaga wĩra ũcio. Nake mũthuri angĩkorwo nĩwe ũrareherwo indo icio, kana mũtumia wake nĩwe ũgwĩka igongona handũ-inĩ ha mũtumia wake. Oho nĩ augĩte atĩ nĩguo kũhoya ũrekeri-inĩ rũrĩrĩ-inĩ rwa Mũgĩkũyũ, ndundu ya athuri mabataire gũka na kuga nĩ mahera handũ-inĩ ha rũrĩrĩ. Rũrĩrĩ rũngĩhĩtia, ndongoria yao nĩyo yũkagĩra ĩkauga atĩrĩrĩ, rũrĩrĩ rwakwa nĩ ngũhera handũ-inĩ hao. Nĩ tuonete nyũmba ya ũthamaki handũ yatihirio. Ririkana mũndũ aciaragwo ũthamaki, mũndũ umaga naguo nda ya nyina, na nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ, mũthamaki ũrĩa warĩ mũthamaki bũrũri-inĩ ũyũ arĩ mũtongoria wa mbere rĩ, na wa kerĩ na wa gatatũ rĩ, hatirĩ hĩndĩ nyũmba ĩyo ĩgatiga gũtuĩka ya ũthamaki, tondũ ũthamaki ũcio wahandirwo nĩ Ngai. Ona kũrĩ ũguo nĩ augĩte atĩ nĩguo kũhorohia athuri acio mabataire gũthĩnja mbũri ya horohio na kũrĩanĩra nĩgetha yume kĩega gĩa kĩgirarĩ kĩrĩa gĩkũhoroheria ũndũ ũrĩa wahĩtanire. Angĩkorwo nĩ mahĩtĩirio o ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga, thenge ĩthiĩ ĩtwarwo na kĩhembe kĩa ũkĩ. Thenge ĩrĩa nĩ thiaga ĩgathĩnjwo ĩkarĩanĩrwo nĩgetha yume kĩndũ kĩrĩa tugaga atĩ nĩ kĩega gĩa kĩgirarĩ kĩrĩa gĩkũhoroheria ũndũ ũcio wahĩtanire. Ririkana rũrĩrĩ rũngĩhĩtia, mũthuri we augaga nĩ niĩ hĩtĩtie. O ta ũrĩa mũthuri angĩagũire nja oyagwo na mbũri, ona haha no mũthuri wagũire, tondũ rũrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa gwĩka kaũndũ ga kũhĩngĩcania mũtaratara wao kana Ũgĩkũyũ wao, Ngai nĩwe ũiraga ngoro, na nĩgetha kaũndũ kau keherio gatu ka ũru rĩ, nĩkĩo haroka horohio ya thenge. Na nĩguo ũrekerwo, Kĩmari nĩ atarĩria atĩ kĩhembe kĩa ũkĩ nĩ gĩbatarainie na njĩra nene nĩguo ũrĩa warakaririo athiĩ acũne ũkĩ ũcio na kara nĩguo ahane ta acũna mũrĩo nĩgetha ũndũ ũrĩa wainamĩte ũtuĩke wa kũrũgama. Hagacoka hakagĩa na kĩhembe kĩa ũkĩ nĩgetha nĩgetha ũrĩa warakaririo rĩ, arĩthiĩ ahutie ũkĩ ũrĩa na kara, ũkĩ ũcio wa mũruru, na nĩgetha acũne ũkĩ ũrĩa ahane nĩ acama mũrĩo, ũndũ ũrĩa ũrainamanĩte ũtuĩke nĩ watuĩka wa kũrũnga. Na nĩguo mahote kũrekerwo, Kĩmari nĩ augĩte mũthamaki abataire kũmohorera mahĩtia no ndabataire kũmohera nĩguo matigekore mĩnyamarĩko-inĩ rĩngĩ. Ona ĩno twathiĩ twatwarĩra mũthamaki nĩgetha atuohere kũrĩa twathire tũkĩhĩtia. Ona gũkorwo ndingĩenda kũhũthĩra ũhoro wa kuohera mũndũ mũno, tondũ kaingĩ ũngĩoherwo mũndũ kĩndũ nĩ gũkua ũkuaga ũgatwara gwaku. Ndingĩkuohera mehia Gĩkũyũ. Kĩrĩa ingĩka no thiĩ maũndũ marĩa ũrohetwo namo nguohorere. Na haha ũndũ ũrĩa tũreka nĩ kuohora tũrohora andũ aya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wairia mũndũ ngoro, tondũ wekire gĩko gĩtarĩ kĩega, nĩ wohire ngoro, nĩ akuohire ngoro yaku, na no akuohere maũndũ maku ũtũre wĩkoraga mĩnyamarĩko-inĩ. Nĩgetha ndũgetũre mĩnyamarĩko-inĩ ĩyo rĩ, agakuohorera na mbũri ĩrĩa ĩkuaga muoyo, ĩrĩa Mũgĩkũyũ onirio nĩ Ngai atĩ ĩno no yohore tondũ ĩna muoyo o ta wa mũndũ. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, ngetwo Kĩng'ori wa Gatundu.